riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome ndũkamake ũka twaranirie. Nĩngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra tugatiga nĩwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Excellent Homes and Properties nĩguo tũtongoretie harĩ wendia wa broti na harĩa tũkũrehire mũgũnda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 100 rĩa 50. Deposit nĩ ciringi 50,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 3 kana kũringana na ũrĩa mũkũigua. Sky Cable TV Kenya ritwa ria Jesu ni rinene gukira maritwa mothe na nikio muthenya wa umuthi turatangatha na tukauga ritwa riu ni inene rikirite maritwa mothe na nikio tugiko muthenya wa umuthi ni tondu ni ritugitirite na rugatugomithania hamwe guku gwa Sky Cable TV Kenya na nie ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu ni urakiona ndina ageni muthenya wa umuthi na ni matugeneire nigetha magituike agukwariria guku ngwiraga maundu mothe makoragwo me sawa sawa ni tondu andu a mihiriga yothe ni mokaga guku na makawero kamo guku gwa Sky Cable TV Kenya ndenda utengere kuria kwa FB wakinya ku kwa FB kugwiraga ni ucire andu aingi auria kwahoteka umarehe mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya nigetha maigue uhoria uria wi guku muthenya wa umuthi na umuthi ni riria tukwiraga tumite kuraihu niguo wona mundu eguko muthenya wa Friday ukamenya aumite kuraya ucoke thie kuria YouTube warikia gukinya ku kwa YouTube ku ni subscribe na pia usubscribe bere andu aria ingi uria kwahoteka umuthi ndina Bishop Muriuki na Muriuki ndokaga muthenya wa umuthi ni ngwira kaingi oka muthenya wa Tuesday thaa 9 no ni agitucereire muthenya wa umuthi na ni njui akiri na uhoro uri arenda gukuhe na ni anjukiire na murembo ni madamu ya thakatake na iguku gwa Sky Cable TV Kenya na ungikimuona ugu akirurite umuthi ndugagicirie ati akiumite haha asa kuraiumite kuraya tugikinya tundu wa inya witu ni undu wa inya wa Ngai ndu wa gukiina ngiina ri ngeithia mwirori wa Sky Cable TV Kenya no mwire maritwa maku nigetha tugithie hau hangi. Thank you very much. Mwiroreri wa Sky Cable TV hamaritwa makwa njitagwo Anyambura ndi muhonoku Jesu ni mwathani umuthi Bishop ajirida ukadeiki na ndegwa no nginya ndimunyite tondu Bishop wako no nginya ndimurehe tondu njiwa ko nikumanagiririo na ni nigetha njuke he mundu nguhe wira wakwa nigetha menya ni kuri Ngai mkuma muci wa Matu-ini ni tondu nyumite haraihu gigakinya haha mutikone uguo murona ni mukumenya menya haria nyumite gigakinya haha muikara mwe mutambo-ini tunyitanire nigetha mumenya ni kuri Ngai muci wa Matu-ini. Thank you very much. Ikaro mitambo-ini mwiroreri ithe ndwakigwa start ona ndirabatara kugucio niguo hallelujah eno eretwarithia wega muikoro kole mutungatiri amen ngeithia andu thank you mwirori wakwa Sky Cable TV ni ndakugeithia muthenya wa umuthi toria Rose Police amwira niguo ndiukaga muthenya wa umuthi ndukaga muthenya wa Tuesday kuma thaa 9 nginya thaa 10 niguo na riu ni ndimwiraga atiriri ni ndahikitie mutimia muganga itanahonoka
na tukigĩa kana nake na ngĩgatiga kena mĩeri 2 nĩguo na rĩu Tuesday no ĩroka rĩ nĩ tugakorwo na kana gaka ha rĩu nĩ kĩmwana haha Sky Cable TV nĩguo ũmenye andũ nĩ maumaga kũraya nĩguo ũmũthĩ ndũmĩtwo nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa tumĩte nake kunene mũno mũno makĩria wĩtagwo Bishop Patrick Kariuki na anjĩra njũke ndĩmũgeithie nĩ tondũ nĩ kũrĩ handũ ambire kũguthũka no mĩtambo-inĩ tũkĩrĩ hamwe rĩu nĩ gũgũkaribisha ngwĩre ũikare hau wĩthikĩrĩrie ũhoro na wĩrorere kĩ ithuĩ tũkũrehagĩra ndeto live ti kũhũngahũnga acha live na ciana ici ũrona ngĩrehe haha rĩ nĩ ciana ciakwa cia kĩroho iria njiarĩte spiritually ndĩna ũira wao kũrĩa maumĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩega tokĩgĩa na ũhoro wa kwaranĩria na mũndũ ũramũcũthĩrĩria ũramuona arakũrutĩra wĩira ũkagĩa na ũhoro wa kũmenya atĩrĩrĩ anga ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai kĩ ta rĩu ũmũthĩ ingĩũka rĩ nĩ harĩ kaũndũ ndaririkana nona na haha twathiĩte Kariobangi Korogoco hau kwa Mũganga rĩ he kaũndũ ndaririkana rĩrĩa twaikaraga na hau rĩ tũrĩ kũu kwa Mũganga rĩ ngĩhũta mũno na ndahũta rĩ twĩna kĩmũndũ mwana kwetagwo Gĩcukĩ rĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ tũiguaga gwa Ithĩramu rĩ kũu maheaga andũ indo tũhũ kanitha-inĩ andũ maheagwo kĩ tukimwira tukirana atĩrĩrĩ tũgweterera tũigue wa kbaru wona tũigua ũguo tũmenya nĩ gwĩka atĩa nĩ hĩndĩ maranjia rĩu rĩrĩa twaiguire rĩ niĩ ngĩmwĩra andũ nĩ mambĩrĩ na tondũ tũtiikaraga haraihu rĩ twathire tũingĩrĩte no twakinya harĩa tũkĩona atĩrĩrĩ mũthigiti-inĩ andũ mararuta iratũ magatiga ha irutu itwagithire tukiruta tugitiga na tondu niĩ nĩ nyendete kũmenya mũno na nĩ wega kwendaga kũmenya ndathire nginya o harĩa hakuhĩ na check na kũu gũtirĩ gĩtĩ ndau ndecirie nĩtũgũkora gĩtĩ ngĩgĩkora andũ kũrĩ design ĩrĩa maikara thĩ na magakĩharũkania magũrũ wega no anyitai na ithuĩ tũgĩgĩika na tũgĩgĩikara rĩu ngĩkĩra Gĩcukĩ atĩrĩrĩ we ũrĩa ũgwĩka wona ũrĩa mũndũ mareka na ũgeka ũguo rĩu twaruthagĩrie tũkona wakbar mainama na ithuĩ tũkainama weka atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ megũkinya makarũgama makenyita matũ ũkona mũndũ eka ũguo rĩu na ithuĩ tũgakĩrũgama rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndĩciragia atĩrĩ ndiakĩmenyaga rĩ ndeciria makĩnyita matũ ũguo gacoka ũkona rĩu tũmĩromo nĩ tũraria rĩ nĩ rĩu ithuĩ no gũgĩka ũguo tondũ tũtirakĩmenya atĩa marakiuga ndeto ĩyo yothe rĩ tũreka nĩguo twĩke atĩa reke ndigĩkwĩre tũkĩrĩkia tondu ĩyo yarĩ ya kĩndũ thaa 9 kana thaa 10 tũkĩrĩkia ũguo twarigicĩirio nĩ athuri ta 30 nĩ athuri ta nĩ monaga atĩrĩrĩ aya ti a gũkũ nĩ akĩ na ni ndĩ hau ngĩririkana tũgĩthoma cukuru tweragwo atĩrĩrĩ atĩ gwa Ithĩramu ũngĩhĩtia mũndũ ahũragwo na mahiga ũgathira ngĩmenya rĩu ithuĩ nĩ tũgwatwo na kĩ nĩ tũgwatwo na mahiga na tondũ ndĩ mũndũ chap matũgeithia tũkĩgeithĩka magĩtũria tũkĩmaithia tũingĩra nyũmba ya mũithĩramu kanitha wa mũithĩramu rĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa no nĩ tuonaga redio-inĩ na nĩ tũtamanaga na tũkĩte gũkũ ũmũthĩ tũtuĩke kĩ tũtuĩke aithĩramu namenya na twakĩrirwo tũgĩikario thĩ tũkĩrwo tũtanekwo ũndũ ũngĩ wothe wako nĩ tũkwenda gũtuĩka mũithĩramu tũgĩtwarwo bafu tũkĩgũrĩrwo thabuni no nginya wĩthambe nona thabuni wetagwo wa life boy tũninĩrwo thau nona Gĩcukĩ arĩ bafu yake nani ndarĩ bafu yakwa eni nao maikarĩte harĩa nja rĩu ndacũthagĩrĩria Gĩcukĩ ngamũria woi tũgĩrire kĩ gũkũ
ndungiona hakuri ndageragia gwiciria na bathire ndingiuma gore no ndungihota tondu maikarite ha nake gicu kia kanjira ati kuruta nguo ni gwithamba bwana gicu kini athambire no ru ni ndaikagirie mai uguo ngayuri atiriri ngai riu niki kindehire guku no anyita tugikiuma tugicoka ya keri moko yako nayo nguo tutana coka ya keri ri mitha riu mitha ya keri tugitwaro hari anja kugurwa ngani kuri gwithamba maita maigana guoko kuri gwithamba maita maigana kumwe guku kungi no thio nganyitai tugikinge o haria tuma riu ni tuguthie tuthirimithio riu twathirimithio haria ri ni ndetirwo Ismail so kugatũrio horo na kegecoke ageta Muhammad no akigwa i riu ri tukirwo ni kurutwo kirira riu atwirio ni kurutwo kirira ri watuika muithira muhe kirira ruto ria gwitu tugagi tondu andu aya meciria cimoka kuingira kanitha ni na ndoigo riu na nginya turutira magongona mao ngirutirwo makwa no anyitai riu ni tuikarite haria riu tukirwo atiriri no igo ni ndetwo Ismail na kegicuki etu Muhammad riu tukirwo atiriri tuge ashahadu ilaha aga ilahi reya kana mutumbe Muhammad riu no anyitai riu ri tugikire twarikia tukirwo atiriri to ni okuga ni na ni thina no kuria tu no nda kana he no ndungi ni nda kindu kingi ni nda ngai ni nda no riu ni tondu woria wonire nginya ni uhunire ona uroria atiriri ungiona na bathi ya gwika atia ya kura twarikia ri na twarikire kindu thaa igiri magitwira atiriri riu tondu inyui ni mwatuika aitu wanyitai o guku niko tukumuhenyo nyumba muikarage ya gwikara turikara guku niguo rucini 11 tugathie mitha tukare tugeka ati kuhoya riu tuikemera riu nde tondu ni tugwikite ati nguo ri tutigitwaro tukigire nguo tondu maturirie atiriri nyumba ina kila kitu nake na kamuthigiti gakorogoco riu tuikirwa ati tumagario ni athuri aya eri tuthie tukagire ngu ria taumagaririo guo ri nderire gicuki atiriri gicuki haha ni gwikunju haha ni gwikunjura ndende gukwira muguthukire uria ndaguthukirire ona ngwiciria ni makiuria niki nini hurire cocoro gicuki nake ri twathire gucemaniria nyumba na riu to ni mwathie ni mwaria acha tutina ria moima na ngaragu tuma na ngaragu o ya tuma na ngai tuma na ngaragu o ya tuma nayo riu ri after kindu wiki imwe ri hitukire ri riu hau niguo ningirire thie Dodora to ni hari gacira gakuringirira ugire kugocothie Dodora ri ngiye chamani na muthuri Ismail jemwera wewe Jesu ni ako masteka ujo ni master akiona atiriri tahe wewe mtai Smile wajita da no itume wikore wi hatika natinda na ni ari mwema na ni thina na ni thina no tore mundu gwatini no tware mundu ki ugwatini na anyitai na uingire ukombo-ini na uingire ukombo-ini na anyita riu ri tukimete kurana na gwenda gukuha wira ngori atiriri tumete kuraihu wona mundu gikinya haha akinyite wona ngirugama ngenyita kiugo ti kwa muganga itaingirite niguo anyitai
Tigo ithiramu itaingirite. Tiko andu aria maroraga na majini makurikire ukaingĩrio kanyumba ka nduma. Ugĩka atĩa kuo? Etoka nyenyo. Iciri. Nĩkĩ wagĩrĩte kuo? Rĩu kũ twekire atiriri. Mutimia umuganga ri ndahikitie ri. Agitwira atiriri. Ukainde mutware. Ni kuri handu muguthi muthondekwo. Niguo. Mugangwo. Tuthondekwo wega. Nona na riu ona twathondekwo wega ri. Indo ni tuko? Niguo. Indo ni tukugia. Twari ona gicuki. Gicuki uma ni muonetie. Na niwe waiguire mwe makiuria haha kiuria gicuki andu inde ku. Bado wako. Ni ucio tugigithie. Twathie ri. Agitwira kamurango ni karia. No twakorire mundu ucio ari muithiramu. Magikia uyagico agicoka tukiro tuingire no toguo kwina thitima nema ugu nugu gwakanite twaingira agitwira atiriri mutikamake guku ithuĩ tũgũteithia tũteithagia andũ na reke indimwire ngoma ni imenyaga andu ngoma ni imenyaga ki andu agitwa mutigeke atia akihoria thitima agitwira riu ni ngumwitira ababu anyu guka wanyu mwarie ki niguo twikarite uguo ri akihoria thitima ahoria thitima ri ndageragia kuhinguria ritho nyone kana kuri handu ingionaga utheri ngoma ndendete utheri ona hanini na nikio etagirira gutuke agucugurikire nona ndigwa atiriri ku kindu ta kiuma guku iguru gicoka ngigwa ringi gicoka ngigwa riu haha turi haha uguo ri pa ngigwa wanangu ngimenya creature ate wanangu ndageria kurora gicukiri ndiramwona Gai na ikarete ta haha Nyambura na ni ndia wanangu tutawasaidia musihofu ndenda gukwira atiriri ni ngiambiria guthithina reke ndigikirora gicuki kiongoi nyone ni ambiriria gwakana mwaki haha Gai kamuthire ko Jona na nima gicuki ni ambiriria kuhia gicuki ni akimbi ngimenya atiriri riu ucio ararekirio nawe next nani ni next no ruthina ni riri ukura na gutire handu urona nginya hari ukinyite ndungika atia ndungiona ndenda gukwira atiriri na macaitani macio ri makugwetaga ritwa riaku na matikoi magakugweta ri ritwa magakugweta ritwa so rĩrĩa twakĩrĩkirie tondu ni ona ndakiraga ngori atiriri woi undu wothe ndoragio kana mũru kana ti mwega ndaugaga ndio undu ndo itakararagia gutiri undu itakararagia ndaugaga ndio ni kweli nitakubali riu ria maturire reke tuthie ri ngeigua ningi ku tagicuma ngeigua kubu ti magika atia agithie mundu agiakia thiti ngirora gicuki ri ndakorire gicuki amakite ona ndi toria ngumake tumire hau iciri tukiingira ngari tukithi nginya Kariombangi gutari mundu uri uraririo ri ungi Gai o tukiroranaga ugakira twakinya nyumba ni ndamuririe atiriri mundu ko twikire mutumumu neke ni kumaka mwamakire mugikira ki twamakire tugikate riu ri mutumia uyu uraona ena uhoro wa magegania na itanathie na mbere ri ndenda akuhe uhoro ri niguo nguthomere kiugo kinini karibu thank you o toria ngumwirite eroria Sky Cable TV njitagwo Ann Nyambura nie njiarirwo itura ria Kigumo Murang'a Gacoco itura ritagwo Karuiro ko ni kuo ate Karuiro Karuiro ko ni kuo njiarirwo nyina Nyambura
ndakugeithia muno mami mitambo ona kodari mitambo ni hena makumukinyiria were hakinya ni haha ri hena thina no ni ndiramenya ngai ena hinya no gukwagirira nie ngirira twata ciana ire ingi ngathoma wega ngakura ngarikia cukuru ona ko handa gikinyire ngigwa ru nie ni uguo kaba kumagara nie na ngiuma mucii na ngigwa mundu auga kuringana haria ndakinyire hau ukamenya hena uhoro ugeterera ugeterera uhoro gitau nie ngikiumagara riu handa gikinyire ngigwa kaba kumagara ngigwa ru nie ndihota gutindikana na kioruci kaba guthie nie ndakiumeria teire twari ingi ndagiatikio by the way na ni uki undungi na ri ko mami na baba ni marerorera ndi maririkani kondu noko ni manjiraga ndathi muci ndatigire ndamahingira na koji gwito nyumba nwanyita ukihingana nja ndakiria guo ndario mugi mucanuku we mundu wari thom ona ko to thom haha gucanuka sana ndari mucanuku riu ni tonde iguane kiana mafiu fiu ri ndaiguire kaba kura na kura kuria ngura na kuo ri tikura na njira njega ndambire ngeia ciringi mami ciringi 70 icio ngimeane cie kunginya oro shops ndakwa gwa tata ngimeane cie kunginya kahinda kau ndorite tondu ni tene ni mwaka wa tene muno kuma hau ri ndoya mbeca ri ngikira nguo cia cukuru thiini cia muci thiini cia cukuru iguru nigetha baba ni makiona ri makoni no thukuru ndireka atia no ni haki ciakwa na meciria makwa ri onio mekuo nie thiete ki nie ndathi ciakwa onio riu ndamerio ri nyuru no muthome reke ni nyambe thie riu nani ngeke atia ngathukumeta iretu aria angi ngithie ndatigira na mahingira na ndugeciria ni miaka ta 15 mithiriru ona ti 15 ni mingi ndakwetiriri ni mingi no ndakwira atiriri ingithii uguo baba to twithire na baba ntuthekaga ri yandirikanagia ndanjiraga direct oragia ciana citu atiriri no atigire tuhingira na nja magakiuga no riu ndo tuthekaga tugaikara tondu ndio ndiemenyaga tari tariu ni nangi wira wa nyumba ngiandikwo ria mbere ndathire ngiandikwo kundu gwetagwo na nyukie ndaheagwo ngina 500 muico wa mweri no igero kimenyaga atiriri mami ne wacie barua baba ne wacie barua gwitu ni nie mukuru riu ni tonda gethi guthukuma ri ni merigirire ndimateithie na ngiri ici na 500 na ngiri na 500 ndaimaga ndathukuma ngatumira mami nuthu yacio ngatigwo na nuthu yacio haya kuma na nyukie gwitu guka gwitu ri ndahuthagira ciringi 700 magana maya 7 ri ndire kindu ndimagurire koguo ri ona ngondona kaba kumatumira ngikiruta wira mieri igana ona ngiwona ko ni kwanogia riu hari horo kireire ri ndokire kwandikwa Muranga ni nyandikitwo bado wira wa nyumba hindio riu ni waumanya ni ngiona fea yo ri niki weka gwe sawa koguo tiri na thina ona mangotare ngona atiriri ni ndirenda guthi kugeithia mami na baba na ciana citu ndire na mbeca ici njiganu ndethukio ngona atiriri ndira mita maingi ndirainoka ngamatumira tondu itiraiga ngiona kaba nguhiririe gwitu wi ndihotaga gwika atia ndaima mwana wa Nanyuki ndokire ngiandikwo Muranga tauni ndandikwo ku ndahirwo ngiri cigana ngiri 2 ngiona we no ndirathie na mbere hatire na fea nyingi tondu gwikara kwa mutumia no agacoka akinjira atiriri ndinga simu ka jamii riu uri rutaga wira wa nyumba warikio goka ogoka ruga thimu-ini ngiuna ni ndiratera ni ndi mbere mundu urathie kuruta wira wa nyumba ucio kaimira bara guthi gugika ati kukiurithia thimu ri ngiona ndi sawa ku ngiruta ku ngiikara in fact ndaikaria kiruta mwaka mugima onakuo ndaikara mwaka mugima ri Rosi kuma hau riu ngiona handi kwandikwo ringi reke nginginyane ta atumia aria angi kana ta iretu aria angi nyoni na muturire okundwara twakomborire nyumba turi igana ana rugano hindi rukite aigana ana riu to ndathie ri ni ndatiga wira ndire mbere ndire thutha aya nao ri ni tore mundu nake okagate reke nani nyume gwitu ndiikarie tugitungana aratakwa na hope no ni maranjindoria tondu o ni wira ndiraruta nigetha mundu uria wi hau ri amenya ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ni kuri Ngai urathimanaga ni twakombora nyumba ri ni ndakire kichwa no igua kichwa ndari kichwa twarugana na mundu muthenya wake ni tukuhothithania mbeca turuge tondu tugithire ngituhacu tuke twike atia ni ndameraga atiriri kuruga ndieruga no ndika atia no ndiria ni ndariaga na ni mathakana ni ngamahura makofi moru muno aya no kuma ni tondu riu ni toni aratakwa hari ni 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 ndari na kiwa kinene ni ndari ta munene kumaki riu aya ngiona ko turi arika ri mena tumire tunini aya riu ri nene ile agaturia tunini riu ni twatiru tugeikara no reke ngwire
we thina umwe na he undu nguga arata ni mateanaga arata ni kindu kiaga no ngia kwihuga murata ona we mwiroreri wa Sky Cable TV ngia gwicunga murata murata tari na njira njega ndakura na mani ukura o thoria nie ndorire na njokire ha nigetha nguhe uira wakwa nigetha umenye ni kuri Ngai ndaima hau ngiona angati kwega angaru ningi anga nitwagire gia kuria muno anga nituthinekire ningi ngiuma riu kou ngiona kou nakwo ndiguikara kwa iritu aya ngiuga unanyire ru nyume ori ngi ndendete muno guthie ngithie ndathi ndatonganire na mundu we niki utega mundu mundu tukiendana mwanaume unaona sweetheart no ndagikwira atiriri ucio ri ndakiri muru akiri mwega ngiona maica ningi ta magira to ni ndiraheo gia kuria na ngona gia kunyua no kiugo ni atiriri mundu ni wa bangi mundu ni wa horeri horo njokire kuhea mwirori wa Sky Cable TV nigetha menye atiriri ni kuri Ngai wa ihinda ringi ni mundu ni wa thigara mundu ni wa bangi mundu ni wa njohi mundu uyu ni wa miraa undu ucio wothe areka ri na nie ndi ya indo ni kwata nguhitukiriro ni undu ucio ndakire sabeki wacio eni atiriri tareke njurio nani njurio atiriri tareke njurio tondu njiguaga ati ungigucia muthio muoguo ati ewekaima mundu aikaraga miaka 7 riu ri uraiga muthio mwe itakiguciri mwaka umwe kana iri to ndathire ningi kwa ndathie ikara nyumba ri ngitungana ni kauga ndaikara nyumba hana atia ya ndora mwiroreri ma uria unjui tondu ni oyo muranga kwa mai hetu nyumba twari hau go twari twa ndoro twaiga magana 5 ona ni maingi atire ni maingi no ni ndiretia na ngakena tondu ni gwakwa rutugui na no ahika riu no na mundu tareta kuhika riu ni hika ona kana menya kana ni hika kana ni atia rie keno yakwa ndina mundu ni ari hea gia kuria ni gia na gia kunyua no reke ngwire ni ndaikarire o miaka ta tondu imire muranga kindu 206 na muranga ndaigirete 201 niguo ndaigirete muranga unjia miaka iyo yothe ari ni miaka ya bangi miaka iyo yothe ari ni miaka ya thigara ndagikwira atiriri muthei magagithi wira ari ndereba ai magagagithi wira no anyita riria uka gugicera ai magagagithi wira no akeringa furemu ndina gibiriti na thigara yakwa kanua ndahanaga no uria mundu reke ngwire no uria mundu akona mungaro wa kindu uguo niguo mundu cia koragwo hana ndeigua riu nie ni ngarire ni ngunywa oragia ngiumite uroiga kana ni imite akigotha frame uguo nie ni nyuire thigara yakwa no takireke ngwire undu ucio no akinyire handu ngiaga thoni ngiaga ona ngoko ndire tigiro na muingi ni ndanyuagira nginya muingi-ini ni haradu ati mbere ya na nikio oka ona honoka ri ngikakuma roho ucio no arutete kiria ngigako nani ndariga gwatiriri ndande no nani oka ni ahonoka ri uria mundu achukagwo ni andu hanini ri kigongona gikiuma akoragwo hamwe nake Ngai tuge ni baki no reke ngikwire tigo gwo bishop arahana ta wikate ona ke ndoi kondu kana ngirikiria ni ngugikaheana no kigo ni atirire ikara o hau o uguo nigetha umenye undu ucio nduthiraga mundu uguo recira apana ni kugiginyana na nigetha undu ucio guthire riu ni ndaikara uguo ndaikara na maica mau ri ruci ndanyuagira thigara hau nja tondu riu ri twaciagana ukona madam ucio ni acia ukagutha kire ora gutha pafigire ukanengere ngagucia uguo so ndietigagira mundu na gutiro na kuingiha ona tia gwika uguo gutakire ni mundu ndiratambura na gutie ni mundu ndiretigira na kigo ni atiriri ndiraikara ni maica makwa nie ndiraikara we maku wi otaranywa nie ndiranywa nie tigana na nyi aya tondu we nie ndiranywa ne nie ngikinywa thigara ciakwa nginywa bangi ciakwa nginywa mungare wakwa maundu mothe nie ngikite no kigo ni atiriri ndikarite hau ri kumbe kwa mundu wanyonire wa gwito gicagi aya agithia kira mami hindi no yothe ureka no riu ri nyukwa ndoi ndiranywira ndu ndathire wira ona ni ndigire wira mami na ndamenye Ngai no anyita riu nie riu ndikuhaco ta andu ari angi ngiaga thoni maundu mothe magithira ndaikarire riu ndaumagira bara
ngeka atia ukagucia haya kirabu nä ngä thiä te to ndanagä thi må githi nä ndanagä thi wega biå nä wanyita ndigwätigä na maå ndå maya ngä meka tondå na må nyui wa thigara rä kana hau akä nyua ngå nyuä ra andå-inä mä ra yakwa ngå rä ra kå andå-inä no kiugo nä atä rä rä kumbe kå må ndå wanyonire wa gwitå må ciä na nä baba itå må nyinyi autaga wä ra kä rä a må ranga ona tha ici arä okuo bangi ä rä ya union må ranga arä okuo no korutaga wä ra rä athia akä ra mami era mami rä tondå mami ndothe kå njetha rä mami nginya nä nyitirwo nä stress rä okire akå njetha rä u baba nä we watå mi okire niä anjethe niä rä rä a ndamuonire na ndä nyå mba ya ndoro u ngä rigwo ngå ra haba nä kä ndä reka gå kå nä gå kombora njåkire kå geithania ngä ka no naniä tondå ndarä o må gä haha ndarä biå rä ngä må hä ngä ca na tå mä ario guo akä njä ra atä rä rä ndä iguire atä nä ranyua thigara ngä må ri baba å niä na nä hana kå nyua thigara aca nä wonetwo haha ngä mwä ra niä tinie no å raigire niä nä rä twa rathå kä ria niä nyambura ndinyuä te thigara ona maå ndå moru niä ndiä kaga ngä kä rwo atä rä rä ndaä kå gä ra ngå inå kie å nyinå kie ngä menya nä we wä kuo ngå inå ka ndirainåka ndamå hä ngä cirie å guo agä thiä ngä thama handa ikaraga ruga nyå mba ka ndoro rä u ngä ambata må kå yå nyå mba rä u ya nyå mba njega ngä gä ikara kå u nä ndaikarire kå u nä ndaikarire kå u bangi ndigå tiga tondå ndirä ndä rahonoka ndigå tiga kä maå ndå guo kä no kiugo nä atä rä rä ndä hau ningä rä må tå rä re å kä nditå hä ra ndarä tå hä rwo rä na må ndå å yå wakuä kå atakire mundu wa biũ ũguo ningĩ ũcio no tukũ mũru na nĩ wa gũteithania no anyitĩte nĩ mũndũ we nĩ akĩndeithagia no andeithagia na wana tondũ reke ngwĩre ũngĩmenyera ũndũ nĩ mũru mũno mũndũ ũcio nĩ ahũraga nĩ agũkũhũra haro ndũnjũria hũra nĩkĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ niĩ nĩ ndendete rwĩmbo mũno koguo Friday ngĩakinyire na Saturday na Sunday nathiaga na ngari akĩri mathaa marĩa tũgũthia mũgithi nake ũkĩinio rĩ wiki ngĩgĩthi nĩ ika rĩu oka rĩ nĩ akwenda kũmenya njũkire na harakati-inĩ icio rĩ makobi papa na ngĩra ũtũinũke mbere ya andũ atĩ mbere ya andũ wega kwanũrwo no anyita no rĩu igũrũ rĩa macio mothe rĩ ningĩ ngĩigua ningĩ ũngagũkũ ti kwega ngiuga ningĩ nĩ ngwĩikaria rĩngĩ ngiuga mũndũ ũyũ niĩ ndikũmwenda no ndĩ hau rĩ mũtũrĩre ningĩ ũkĩnditũhĩra ngĩthiĩ he madamu ngĩtuĩka nake Mũrang'a handũ hetagwo mjini andũ a Mũrang'a nĩ marahamenya hetagwo Mũkũyũ mũirĩtu ndathiĩ gwĩcera gwake rĩ ndirĩ wa gũikara ndirĩ na mberu nĩ njokire nginya rĩu na thutha tondũ nĩ njũrire mũndũ ũrĩkũ nĩ harũrĩra mũndũ ũrĩa anyanagia ngĩkiuma kũu ndathiĩ gũkoma kwa madamu ũyũ rĩ ndahĩire kĩraro thikũ cigana igĩrĩ akĩnjĩra rĩu rĩ mũthuri wakwa rĩu nĩ akũnjũria rĩu ngũhe kĩraro nona na nĩ ma tondũ arĩ mũhiku rĩ gĩkiugo nĩ ma handũ hathũkie gwake rĩ niĩ reke nyume menye nĩ nako mandaria ma na bangi ciakwa na thigara ciakwa ũrĩa ciakĩnyonagia niĩ ndaima kũu niĩ hwainĩ ndirĩ na gwa gũkoma ndiarĩ nĩgetha ũrĩa ũranyona harĩa rĩ amenye nĩ nyumĩte kũraihu na nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ndakwĩra atĩrĩrĩ ndiarĩ gwa gũkoma ndathire ngĩkora handũ kwĩna mahoya kanitha-inĩ na kesa ya mahoya ngĩingĩra rĩu ũgacio nĩ kanitha nyuma na bata nayo atarĩ handũ ingĩigĩrĩra ũguo gũkĩe niĩ rũciũ njĩke atĩa ndathiĩ kũu rĩ andũ a kũu magĩkena mũno nĩ mona mũcirika nĩ mona mũgeni ĩni nĩ mona mũgeni nĩ mona mũndũ mwega mũndũ mũhoreru no matiramenya nĩ bangi ĩhoreretie niĩ rĩ ngĩhonoka nĩ ndahonokire ihonoka rĩakwa rĩa mbere rĩarĩ rĩu ndĩrahonoka kĩ gatarĩ nyone ha gũkoma niĩ nyone ha gũkoma gũkie niĩ rũciũ thiĩ nyambie mũtũrĩre kĩ mũtũrĩre ũngĩ no ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndahonokire in fact na andũ acio makĩndora wega mũno na ngĩheo tondũ nĩ kwanyuagwo cai ndĩ mbere tondũ ndanyuire cai ningĩ wĩ mũgeni handũ hothe wĩ mũgeni rĩ nĩũroragwo wega no anyita tondũ ona kwarĩkia kũhoywo na kĩrĩ nĩ makomaga niĩ tokomire mũcirika rĩu ũrĩa wakĩheirwo niĩ rĩ tondũ ndahonoka rĩ twagĩkomire nake kwa anyitĩte kana rĩu ngomete ngĩgaga atĩrĩrĩ hihi we tapotige maitho ma mwĩrĩ rĩkia ma kĩroho niĩ ndihonokete ndĩhonokithiri nĩgetha nyone ha gũkoma no anyita ngiuma hau
Nikio ndenda kwira mundu atiriri murari wa Sky Cable TV. In fact, reke njugi atiriri. Kuona mundu uguo riri, mundu angienda kuiturura ri. Maundu ni maingi andu menamo. Andu managerera maundu maingi o ta maria nie ndanagerera nao. Nie ngikiuma hau. Riu ngiuko gwakia ngikira riu ukage Sunday kimenya ii Sunday katari inyue. Ikaundire riu ningi ngitembea. Ngiona ningi ngatikwega kaba ningi njokero maica maria makwa mabangi. Maica makwa ningi ma njohi. Ngigithii na mbere na njohi ciakwa. Ngigithii na mbere na bangi ciakwa. Kuma hau ri. Ni ndeumire riu Murang'a. Ngioka kundu gwitagwo Kangari. Kangari ri ngikara ta mwaka ta iri. Ngikara miaka iri ngigwa ngani ngitikwega. Muthuri wahikitie ningi tukiwacokanwo. Ai, wabangi. Eni. Riu ni gwandatha maningi ndandika ngari. Ningi tugikara tugikaka ngiona ngani ngitikwega. Ngiwa mutiga. Muthuri uyu. Ngiona riu ri ona kaba ningi maica makwa ndikimena sama. Ukira twina ukira twinake nie ngikimutiga na tukihuruka na ngikara uguo ni bangi ndigotiga kunywa mwera reri ndigara ndigotiga kunywa nie na ndacigiraga nduka-ini ndari cia muthuri no ciari ciakwa ni uria ngarire ri ndihota gwika atia no weneke mundu uria wana huthira indo icio ri tondu mekuo ri ndo no mangiruta wira ri nduconokaga ndukoragwo thoni uiguaga riu we na gutiri mundu ungi riu ningi ndi kuu ri ni ndirikana kwindi mandanyuire bangi ruci ni ndanyua bangi ri reke ndie mbembe cienjethe tinjethe mbembe heu ya gucinwo riu handa ikarire ni mamenyire ni njikaga atia ni huthagira tona andu afuthia handu gakoragwo rukitawe riu tungikora ningi andu turahanana ai ngiona muturire ni mwega ni kusonga ndagikwa tugikimenyua nie maari ngiria mbembe ta icho ithatu ndiraigua kumirwo riu he handu ndikaragira kahiga ngiria mbembe iyo reke kure niguigua mbura yende mbura nie yurire nie ndiraigua mambura yurire no mbembe orare ndite mbembe muno mbura irari tondu hari na nduka endagio hari na mukawe endagio thamaki ri mwanake wa kenja atiriri hai nyambu nduraigua ni kuraira ngimuria araigua mbura we ha yokenda wangu ata ndimuhe ndire handu ngigiuka na njuru no ndagikwira atiriri akinjoya na ndatakwa hau ndahirwo iria unginywa karia ri ni gwaga nigo kuru temporary riu handokire kwimenyera ri niguo manja nginya uria ndite mbembe nginya uria njikite atia ngikiuga atiriri nie kuma muthenya wa umuthi nganywa bangi ringi ndikanywa thigara ringi mera ndikaria ni ndakinya muthia aiko ni gukinya handu nginya ndiremenya ri reke nginya ki in fact na ngitwitua haija au ni ho muturire wakwa riu nyambura riu no ndambia gutwe ndirakua no riu ri ni ndendete Ngai muno tondu kuma nginya ndi munini ri mami twathoma kanitha wa ACC and S no thi twathi mucii mami mathi kanitha ri ni ndathia handu hangi ha ngurino tondu igua mwitiro wakwa wiha wi kuu nie kuu ndiathiaga no baba kanjuria atiriri we umaku ngamuhe nyuma kanitha akinjuria nyoko ri kanitha maimire thaa 7 we yaku ni 10 kaririko itogutigitwo no ndinda kumwira kuria ki kuko ni kuonie ndeigua ni kuonie ndire kuko ni kuonie ndirenda no riu ndatoka haru ningi hakurikia na gutiga bangiri ngigietha kanitha ya guthoma na ngithoma kanitha wetagwa Pastor Gitere onokorwo ni ahurukire nie tugithoma ngainithia ndikihoya kuina ngaina maundu mothe ngeka maundu riu ni ndoka kwambia gutiga ki maundu no ni ndeigua atiriri ana kaundu ndiraigua no uraguca no ko ni ndiraina ni ndiraigua ni ndirenda biu no riu mo gwika atia ni ndiragari kuhinyiririka ni ndaimire hau ngiuka Nairobi riu ngiuma Kangari ngiuka Nairobi by the way ndokire ndi muhonoku ria keri ngiuka ria keri ngiuka itura ritagwo Gibira njikarite Gibira kundu gwitagwo Rensaba njikarite kuu no kuu ri ni ndikaria mieri igana itatu Ngai ni ndindikara maica ta mau nyume thina-ini njuke thina-ini uria ungi munene kundu uko gutire hioro gutire nako ni ngiria maica ma tondu menyerete ni uko ndigũika no ni ndirikana kuhindi kwaheire Bishop Kono ririkane gukihia ha tuikarite ha reri-ini ha hacatire reri-ini gukihia kimwena kiria na kimwena giki tugitigwo gatagati niguo
Rĩu niĩ rĩ ngĩkiuga rĩu niĩ gĩbĩra ndigũikara tondu maica maya ndimenyerete niĩ ndokire nio ngitha no mbere ya thamĩte rĩ he mũtumia wĩtagwo Mama John wa mũtungatĩri Njuguna akĩnyita no gwandoka ndĩmũhonoku no ti ta biũ nĩ ta ndĩratigia yani rĩ ndĩimũkania tondũ watwatũngana rĩ no nĩkĩ rĩu maũndũ marĩa waneka rĩu na kũhonoka ũkona anga heni anga titaguo anga nĩta atĩa no ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩ anyitire na kĩndũra kwa Bishop Muriuki kanitha ũngĩ twathomaga wĩ marima na kũrĩa gũkũ gwa thamaki exactly no ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ kou niĩ nĩ ndungatĩte kou nĩ ndungatĩte no ndathiĩ kou rĩ ndiathire ndĩ mũhonoku kanitha na pastor ya ona ndiamũkuhagĩrĩria itanda ici ũguo tuokania ndiamũkuhagĩrĩria tondũ nĩkĩ nĩ ndĩraigua no ndĩremena kwĩna maũndũ ndaneka ngona ndiagĩrĩire so na kuona kũrũgama mbere ya andũ rĩ nĩkĩ ta ndĩrehenia niĩ twĩ kũu na ngĩthoma tondũ na ndathama no ndathiaga kanitha gĩbĩra no anyita no kiugo nĩ atĩrĩrĩ gwĩ Friday ĩmwe ndiericire niĩ ngĩigua rĩu niĩ nĩ ngũhonoka no nĩgetha honoke rĩ Bishop kono uririkane nĩ ndendagia cati gĩbĩra wega mũno harĩa ndakureheire wega ndari mũtugi ũrotũgũra nyera mũtugi ona thaa ici ti toguo mũndũ ũrĩa ũreciria rĩu rĩ no ndĩrenda rĩrĩ kwĩhakanĩrĩra nigetha ndakone ona korwo nĩ one rĩ one ndĩ mwega nigetha ona ngĩmwona rĩ ũrĩa ngĩenda kũngua ndakanguia ũguo ndarĩ mũrathimani ona mũthĩ ndĩ mũrathimani ngĩehere Bishop Sati ndamũrehera rĩ hau no honokio wakwa imire niĩ kũnyita Bishop moko ũguo kũhoera ndambire ngĩgũthathi ndaimano cia fangi eni honokio wakwa wambirie ha Friday yo ndagĩte huduma au nĩho ndahonokire na ngĩtua itua rĩa kũrũmĩrĩra rĩa kũrũmĩrĩra Ngai no tũikaikarĩte rĩ ruha nĩho ndakwĩra Bishop no ndanera mũthuri wakwa tũikaikarĩte rĩ nĩ ndĩiguire kũnyua bangi nĩ ndahonoka rĩa kaigana hĩndĩ yo rĩ uramisi kunywa bangi rĩ nĩ introduce ro kanitha na wahonoka ũcirika ũrainithia Ngai tondũ kĩheo kĩu nĩ kĩheo gĩakwa gĩa kũina rĩ nĩ gĩagũciarwo nakĩo no anyita no handa ũkĩrutithĩria wĩra rĩ nĩ kwa Bishop maranjĩrire ũrĩ meta Kĩgoco FM haha mena wabire tũina mũno no anyita hau niĩ nĩho ndekirie atĩa hau niĩ nĩho ndemenyeire niĩ rĩ ngĩigua atĩrĩrĩ ala ĩkakũrathia atĩa gũkũ ngwa niĩ mang'arire niĩ no korwo ndĩ kwa Bishop niĩ nĩ ngũnyua ma njohi na thigara haya gũtanahũrwo ndingĩririkana tondũ nĩ gwagĩakirwo rĩ ha ũguo twendagĩria cati rĩ he gacĩra gathiaga ũũ he handũ harĩ na mbucĩrĩ na kĩrabu ndaingĩrire hau asa mũtungatĩria Bishop aria ma ndacenjirie ithiria ici ndicenjetie thaa ici no wacenjirie hatirĩ bata nyanĩrĩre Sunday na nĩ ndacenjirie rĩu rĩ reke ndĩumbũre tondũ ũndũ ũyũ rĩ tiga mũthuri wakwa ndĩndera rĩ ndanera arata makona aca no tondũ ndĩna arata maranjarĩria rĩ nĩmetĩkia nĩma tondũ makanjũria atĩrĩrĩ ũtungata waku Nyambura ũrĩa ũhonokete ũroneka ũhana waneka ngamura ala pio nginya ngamereke ndĩmwĩre niĩ kwenja nyonaga mũndũ akĩnyua njohi niĩ ngona mũndũ agĩka wana ngarigwo ruo nĩ gĩkĩramũgia twamenyuire hĩndĩ ĩrĩa yarĩ cama tiga rĩu yahũrirwo maĩ rĩrĩa yarĩ cama hĩndĩ ĩyo nĩguo twekaga atĩa twanyuaga nĩwanyita rĩu rĩ haya ngĩingĩra kũ ndaigua hau nĩ ngunya ndĩ kwa Bishop rĩ ngĩngora kwa kĩnja atĩrĩrĩ thiĩ gũte cuba igĩrĩ haya na ndĩrendia cati hau ndatigire hau cati ndendagia cati hau niĩ gĩbĩra ngĩthiĩ hau nginya cuba ici igĩrĩ na ndĩ mũhono na Sunday no ngainithia nginya cuba ici igĩrĩ ndarĩ na gabangi ngĩhanga kũu ngĩona ngĩgucia Ngai no nĩ nderire Ngai Mwathani
kuria undutite ni kuraihu yeah unginyite na kuria ndirathie ri ni kunene maundu maya ri ni ndirenda ri gugutungatira na nyota uyu ri ndikuwenda wingi mwathani ninira na ndakwira uria wahoya Ngai wiroreri niguo mungai ekaga Ngai ni aninire mungaro wa njohi akinine mungaro wa thigara akinine wa bangi na maundu mothe riu umuthi uyu hunjagia Ngai uria turaga muoyo ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi ungimwihoka no mwirigirire na makania gukurathima na gwike wega gukwira atiri murari wa Sky Cable TV kwina mundu wina thina otorere ngindari naguo kana ukarigwa atiriri gwika atia kwambiriria ha undu rego kwani atiriri wihoke Ngai gukira kiambiriria wihoke muno makiria ni tondu wihoka Ngai ni agukurathima na guthare muoro-ini ucio taruni ucio guo ndari aguthare muoro-ini ucio ri na nigetha kuhande na kurugamie na nigetha tungatire Ngai ira beguri uri orerwa Oh, thank you Jesus. Murori wa Sky Cable ndenda gucokeria andu mehaha ngatho aria marakiaria marakiuga Winfred Balago arauga Nikodani sana na ni agikenio ni uhoro ucio waku muno. Bebu Gibu arauga congratulations na kuhurira makofi ndu wa kungaruka niguo ere mangari mureto yune wa Mboi agwikirire macho-ine arauga agucheki ende-ini mureto Grace Muthe arauga nie ni ndamaka muno munabii mugima ni Ngai ni arutaga andu na nikio ndi haha nigetha ndimere uguo ni thank you sana Grace Muthe ni nyina wa Mbui ni nyina wa Mbui wakandaka ogo ya ucio no horo na wena raini ingi ya mesa ya icio ndiciendete mundu wetwo Winfred Barago arauga haria hagwitwo Umoja KCC ni Winfred mitambo-ini sana mundu uretwo Grace Jenga ni mutungatiri uria utauragira the musungu Grace Jenga mitambo-ini sana thank you muno mundu uretwo Shiko Kariuki arauga congratulations baby girl ni ndetwo kana ni we nituge ni nie we ni ndagetigire maundu mau ngitungatira Ngai ni we arera congratulations mundu uretwo Vegibu arauga hai mutikiuge hai mundu retwo Winfred arauga dan sana mundu retwo Yune wa Mbui arauga dan sana mundu retwo mondoragitwo Grace Muthe no gutheka aragitheka mundu retwo Shiko Kamitha ni uria umaho na no we gucoka ndaumira arauga ni we arera umemtupa sana ngumwetha ningumwetha ario mitambo-ini mundu uretwo Shiko Kamitha arauga guku ni kwega Ngai wa mwa kurathime mundu uretwo Shiko Eunice ni ndakuona Titus Irongo urauga urerorera wi kuria gugwitwo Githurai 45 Christian Mwatha urauga watching from Kahawa West ni mane kuri Ngai matu-ini urutaga andu kuraihu amen mundu uretwo Titus arauga ndani sana na agatwitira andu maiganona mundu retwo Martha arauga my one and only sister ni ngwendete muno kamami amen uciretwo atia Christine Mwatha thank you mami nimemjua no amuoya atago mama Kamau sawa mundu retwo Vegibu Rose goko ni vaya na ithu tukauga thank you sana God bless you muno Agikaro arauga mitambo-ini sana arauga uhoro ucio ni mwega muno na Ngai wa mwa kurathime Yune ni ndirakuona ni witite andu maiganona Damaris Mureithi urauga we mitambo-ini she is really telling the story very well it is true God really transform people thank you sana mundu retwo Shiko ni ndakuona mundu retwo Kariuki ni ndirakuona we mitambo-ini sana Ani Miri ni ndakuona we mitambo-ini sana Shiko Golden Voice urauga thank you sana na ithu tukauga thank you karibu sana goko gwa Sky Cable TV Kenya Tata Monica ni ndirakuona we mitambo-ini Ngai wa mwa kurathime Sue Jackson arauga Nairobi na mitambo-ini sana mundu retwo Kennedy Mwangi urauga we mitambo-ini sana God bless you mundu retwo Winloss
Mwai urauga we mitambo-ini sana na igakiuga karibu Kennedy ne ndakuona we mitambo-ini Shiko Saima urauga hello na ithe tukauga yes we mitambo-ini ndani sana Henry Kanyi urauga we mitambo-ini na ugagicoka ukauga uhoro cio we chojo sana God bless you moderator Maradasha ai ito liko idaka arauga mitambo-ini sana moderator Damaris Mureithi arauga watching from Kariobangi South. Indeed, Jesus, the name of Jesus is big. Amen. Na nĩ marĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩo twanjĩrĩirie kũinĩra nĩrĩ nene gũkĩra marĩtwa mothe Mary Macharia ndirakuona we mitambo-ini sana na ngakiuga nĩ ngatho we ũgũikarĩte mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ndona mũtungatĩri hano kũndũra gũkarĩte kũrathiĩ na mbere na nĩ ngakĩmwĩra nĩ mathaa maitũ marahana kũigana. Hallelujah. Pastor Gitau arauga mitambo-ini nĩ ndakuona Pastor Gitau God bless you sana. Joki wa Saimo Kimana arauga ala kai guthiaga ati na mundu arage gwite Christian arauga God bless you sana. Mundu orage to Winfred Balago arauga goko kwagirire ui ugo niguo goko gwa Sky Cable TV Kenya kwagira na Shiko Kariuki ne ndirakuona we mitambo-ini. Thank you sana inyuothe muma mitambo-ini goko Becky Mutahi urauga ona nie ndi guku na ni ndagikuona. God bless you sana. Ndirona veteradio yathio ikarugamira haria hatune. Amen. Na irugamire hatune tukaragwo tukirwo uri uraingira next mitambo-ini ari o hakuhi gukiingira na ni ngakiuga ni ngatho inyue andu a Sky Cable TV Kenya inyue muikaraga mitambo-ini hindi ciothe na Henry Kanyi ni ndakuona uranjira Salimia Ann Nikodani Nikokei from Gikomba ndamumenya ucio. Oh, thank you sana. Ona we urakiingira tukiumira mutungatiri ni njui ni ukwihariirie kuga tu maundu thie kana uri giukaga mathaa riu tukuga atiriri mathaa nĩ tũkũbanga mwĩrori wa Sky Cable TV kuga Ngai wa muoyo akũrathime mũno na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩhinya ta ihoya nĩ tondũ ihoya nĩrĩo rĩgarũraga mũtũrĩre wa mũndũ no ũkorwo wĩna mũrata no gũkorwo wĩna mwana no ũkorwo wĩna mũndũ wanyu ũtariĩ ta ũrĩa ũiguaga andũ arĩa marokaga makaruta ũira menya gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩruta mũndũ Ngai wa muoyo akũrathime na akuge na muthenya mwega. Amen. Tabs bado ndakuona we mitambo-ini ni waingira direct na enda nejo ni gucoka guku oro ringi nigetha ndimatarire kuma hau ri wathire atia na wagirire o ri na ndagirire o ri no ni ngumera atiriri ndi munyotoku biu no ndanyoto riu ni kiugo kia mwathani kio ni kio ndungatagira nyenda kugathiria Ngai ni tondu ni mani andutite kuraihu no na ha anginyite ti hinya wakwa ni njuga ni hinya wake nigo kande matarithie na mbere tuthie uguo tukinyukanie tukimeraga riu kuma hau ri tungata waka wokiri atia nigetha hote gutungatira Ngai nigetha riu thiki mataragirie na ndemeri atiriri ndagerire ngituika mundu mwega ndi mutumia wa mutungatiri riu ti mutumia tuhunjagia Ngai uria turaga muoyo ucio niwe tuhunjagia riu ningwenda kugeithia muthuri wakwa ekure mwana wa Kaha West etagwo Pastor John nda kugeithia muno na ngwira nigwendete baba umenisikiria sana urathimwo ni Ngai na mwike wega mam dad arathe tuciaranirwo ndamageithia muno the thiini wa ritwa ria Ngai tangenda kuriganirwo kiama gitu ki Alekas Charity Foundation riu tutungatagira ciana cia ndigwa riu ngoragwo kuu tutungatira ciana cia ndigwa ona othe mageithike chairman witu vice chair spokesman witu inyuothe members ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ni ndimwendete. Thank you very much. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya twaumira guku turaingira show ya burudika kiheo kia goro tuterebetwo ni mundu gwitwo Shiko Kamitha na ni njui ukiri mitambo-ini after Shiko ni agugigwitira mundu retwo Sharif Dan nake ni agũgikorwo akiri mitambo-ini sana ni ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite material. May God bless you sana. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye.